Arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ-inĩ ya Mĩrici mwena wa Mbũri Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga maumũrũrũkĩte mũcemanio-inĩ wa kahũa makĩaga kũiganĩra na mathabu marĩa mathomeirwo. Na kũringana na arĩmi a kũrĩ na mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 23 cia kombirwo nĩ kamĩtĩ ĩno matakũmenya na iria ciihũrĩrĩirwo na nĩguo makorwo makĩrĩhĩrwo marĩhi mao ma kahũa ma mwaka. Mauga magĩkomba mbeca matatu involvete na some other few members marĩkia kũbetũkia moka makĩruta rĩti magĩtop up na 8 million. Mbeca iria ndarora ngĩona society ĩno itũ nĩ kũthira gũkorwo ĩkĩthira. Ndona ngĩoya atua nĩbo bakinyire ngĩoya atua ya kũthikũra ya kwandĩkĩra CC marũa ndĩmũtarĩrie nĩguo ikinya rĩa benya rĩa gũteithia society ĩno itũ. Ongoria ũmwe araria secretary na arathuthuurĩtie wobici file akona kuna mbia ciũrĩte mirioni 23. Kwoguo akauga nĩ gũkwandĩka gwĩkwo mũcemanio nĩgetha kũmenyeke mbeca ici mirioni 23 ithiĩte kuna ikobetwo atĩa nikio tũgũkĩte kũmenya. Maugĩte atĩ ona thengia wa kũũria ciũria nyingĩ gũtirĩ anja makoretwo makĩheo igĩmainie na ngombo ici, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra. Getha twĩte private auditor oke atũondetere mathabu maitũ atũrorere mbeca citũ kũrĩa ithiĩte na wakorwo nĩ ciokĩte ũrĩa twĩboya mbeca kũu ciothe ciathire wakorwo nĩ kũrĩa marĩte wakorwo nĩ kũgana maganĩte tondũ na kwarĩ nginya na motion ya magane mbeca icio cia insurance matwĩre maganĩte mbeca cigana na watho ũrũmĩrĩrwo nĩgetha mbeca wakorwo kamarĩte matũcokerie mbeca cia arĩmi. Arĩmi a maumũrũrũkĩte mũcemanio-inĩ ũyũ makiuga atĩ marenda anja kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thathaitĩ ya gũkorwo ĩna mahoro mataramenyeka, makiuga atĩ o marenda waragania. Ithuĩ tũtarĩmi anini tũtanaki anini tũragaĩrwo mũndũ akabanda itinegana ici nĩcio ũratua kiro 3 ũgoka ũkareta thĩinĩ wa factory. Kiro ici 3 nĩcio ũrategemea rĩrĩ ũrere mwana ũtungate mũtumia na ũtungate mũciĩ. Ingĩtuĩka nĩcio ciatuĩka nĩcio irathiĩ gũkoba mbio toy ũma batingĩkwa wĩra wa kĩthĩi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩrici Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.